Itũra-inĩ rĩa Kĩandieri Kĩmandi kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na gũtara hathara thutha wa nyamũ ĩtoĩkaine gũkorwo ĩkĩmatharĩkĩra. Mũciĩ gwa Zakaria Mwangi gũkirĩte ihoru na kĩrĩro thutha wa mũrũ wa nyina John Kangangi gũkua thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩno. Nĩ kĩnyamũ kĩirũ, ona ndũngiuga kana nĩ ngarĩ, ndũngiuga kana nĩ gĩtega, nĩ kĩnyamũ yani ndũĩ kwarĩ ũtukũ kigana njaũ yaciarwo. Kũringana na Mwangi na mũtumia wa John Kangangi ahurũkĩte gwake mũciĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa atharĩkĩirwo nĩ nyamũ ĩno na athiĩ kũmũteithia nyamũ ĩno ĩkĩũra na makĩmũteng'eria thibitarĩ, no thutha wa kũrigitwo agĩcoka kũhurũka. Rĩu kwa thaa ici nĩ tũririkĩte mũndũ ũmwe arũmĩtwo nĩyo. Kuma bau nĩ ĩrũmĩte makĩria ng'ombe 4 na nĩ ithikĩtwo thaa ici. Makinya manini kuma mũciĩ-inĩ ũyũ tũgakinya gwa Patrick Gũtũ na mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya ciugũ theri itarĩ mahiũ thutha wa ng'ombe ciake cia iria cia mũigana wa ciringi 200,000 o ng'ombe gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ nyamũ ĩno. Ĩrathiĩ ĩkarũma ngui, yarũma ngui nayo ngui ĩkathiĩ ĩkarũma ĩrĩa ĩngĩ gũtambania nacio ngui ici igacoka ikathiĩ ikarĩa ng'ombe, rĩu ng'ombe igacoka igakua. Kwa Waweru Manyara ũrĩa no wa itũra rĩrĩ, mbica no ta ĩyo thutha wa ng'ombe ciake gũtharĩkĩrwo na kũragwo, na rĩu atigĩtwo agĩtara hathara amu nĩcio iramũheaga ũboco wake wa o mũthenya. Mũndũ akiumagara ũtukũ araumagara ona guoya, ũkiuma nja no mumanithie na mwongia waku nĩ ũndũ twĩna guoya mũnene mũno. Makĩria mahinda ta maya cukuru irakorirwo ikĩhingũrwo, ona ciana tũraciumagaria igĩthiĩ cukuru tondũ nĩ tũretigĩra safety yao. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie rũhonge rwa KWS gwethana na nyamũ ĩno, andũ angĩ na mahiũ matanoragwo. Andũ gũkũ matuĩkĩte maringĩraga nyũmba thaa ĩmwe, mũndũ ingĩra thaa ĩmwe na ndaumaga nĩ guoya. Rĩu tũgakĩrigwo atĩ tũgũgĩikara atĩ itũra rĩna tũtiramenya nĩ ndũ ĩrakĩrĩa andũ. Kĩeha na ihoru rĩrĩa rĩkirĩte itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩandieri kumana na nyamũ ĩrĩa ĩrathiũrũka nja mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcũngĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe na hathara kũrĩ mahiũ. Rĩu aikari mathiĩte na mbere na gũikara na hahũ matoĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrũmĩrĩra. Rĩu magĩkaĩra thirikari gũkorwo ĩgĩtacũkia makinya ma naihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩmandi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Icagwo Wainaina wa Kĩarie.